Mucemanio-ini wa murugamiriri munene wa kanjo ya magavana na maabitha wa ndekani thirikari-ini cia kaunti mukawa-ini wa Norcross Riverine Sagana nikuo mirimu itiararutire mwerekera wa aruti wira othe a thirikari cia kaunti kurihagwo kuhitukira mutaratara mweru wa mitambo ya kiriu. Kuringana na mwiti, njira ya tene ya kuriha aruti wira kaunti mbeca varivari ni mwecungireirie gucerithirio kwa mishara o gwata mathire matathiraga kuona matimurikagwo kimitambo. During the IBEC that was held 2 weeks ago, one of the main agenda of the IBEC, and I believe that the governor will be allude to this, was delays in processing of payroll by the Office of the Control of Budget. One of the greatest challenges and impediment was actually the processing of manual payroll. Mweti ni ongereire ministers akigina thiini wa thirikari cia kaunti gucenjia kuma njira ya tene ya mirihire guku akigathiriria thirikari ya Murang'a ni kuhimbiria mutaratara wa mitambo hari mirihire. During that meeting on Friday that was shared by His Excellency the Deputy President, the Control of Budget did confirm that Murang'a County is the only county that processing of payroll is extremely seamless, and she urged if counties could actually borrow a leaf so that at least the bottlenecks and the challenges they are experiencing would be a thing of the past. Mweti no agathiririe gukorwo ho gwa thirikari cia kaunti akigweta mamwe ma maria mahingitio na gicunje kia 7 hari 100 kia mbeca iria thirikari cia kaunti cia mukagira kuma kuri thirikari nene. That 70% of the residents of this country appreciate the functions of devolved units. In fact, they say that any development transformation that is realized in their areas of jurisdiction is as a result of the county governments. Mwena-ini wake gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ni orotete ati mutaratara mweru wa marihi ni uhotithitie kweheria aruti wira maigirira aria moikaine ta ghost workers. Murang'a no county Kenya itari riu na cashews ni aruti wira aria makoragwo nja wa payroll mararihagwo meja wa mafuku ma county. Undu ucio ti mwega tondu kaingi ni huthagirwo kurehe maundu matemega no ukora na mbeca cia county cikari handu aria metagwo ghost work mataruta wira na aruti wira aria metagwo cashew ni makoragwo matarĩ na ihoto. Mũndũ na abuto muthenya wothe, mũndũ ucio ndangithie gukomba mbeca athomithie ciana kana mũrwaru tondu ndarĩ na payslip. County ithuĩ tũingira tũrakorire aruti wira 1,200 mahuana ũguo kwa miaka 10 bakoretwo matarĩ na payslip. Turagarũrania wakiigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngurũrĩrie na nguthererie tondu gaka nĩ kanyakoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.